Mũbango-inĩ wa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti na mĩeri mũgwanja mĩhetũku, ikundi cia arĩmi nĩ cianjĩtie kwamũkĩra magetha. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũria thamaki for a period of 6 months, na rĩu nĩ tũkinyĩtie harvesting period ĩrĩa tũra expect to harvest in the course of the end of this month. Koguo nĩ tũrakenerera na tũgacokeria county government ngatho nĩ ũndũ wa project ĩno ya NARIC. Gavana wa igũrũ akoretwo akiuga atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra biacara ya thamaki kuma ciringi mirioni 12.8 nginyagia ciringi mirioni 30 o mwaka. Gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ, makiuga atĩ nĩ mekũhota kuongerera kĩgĩna gĩkĩ ikundi-inĩ ciao. Thamaki twaheirwo September, thamaki 1,500 twaheirwo irio cia kaunti nĩ minu mĩeri mũgwanja, na rĩu nĩ kwendia tũraciendia. Mĩeri mũgwanja mĩhetũku, ikundi cia arĩmi a thamaki arĩa magunĩkire na njĩra nene mamũkĩrire maratathi ma kwarĩra thamaki hamwe na irio ciacio, ikĩmahotithia kuongerera magetha ma ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ marona matunda maguo. Twaheirwo o lining na tũkĩheo thamaki na irio. No maũndũ maya mangĩ ma kwĩrigĩra, gwĩkĩra waya, nĩ ithuĩ twekĩrire, nĩ ngurubu itũ yekĩrire. Muoroto mũnene arĩ kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa thamaki, kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa ũrĩmi ũyũ. Hizo samaki tunaona tukiuza tutapata faida, tukitoa ya kazi hiyo ingine tutarudisha kwa chama, sababu tuko na table banking, na hiyo table banking tunajisaidia sisi wenyewe. Tauni-inĩ ya Kagio mathaa-inĩ ma ũtukũ, wendia wa thamaki ũkĩoneka kũhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ aikari a kaunti ĩno, na arĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria ũrĩi wa thamaki ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Samaki saizi imekuwa na demandi mingi, kila mtu ameona utamu ya samaki na uzuri ya pesa ya samaki. Kila mtu saizi anachoma samaki hapa Kagio. Ukienda kwa barabara utapata samaki inachomwa, ukienda kwa soko huku inapata samaki inachoma, kwa sababu upande wa Kirinyaga hapa Kagio wamegundua utamu wa samaki. So naomba kila mtu akuwe anakula samaki. Samaki ni erodhi, ukikula samaki kila siku mara tatu uko sawa kwa mwili. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.